aya ni aikari a itura ria Yatia na matura mangĩ ma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Baringo ya Rũgongo makĩrũrũngana kũrũmĩrĩra ũhagũku wa ũgitĩri matũra-inĩ ma gĩcigo kĩu. Aikari aya marauga matirona bata wa mũngũrũrio wa maabitha mbirarũ na maabitha borithi ũrĩa ũratwarithio na mbere mwena ũcio. Serikali nataka operation kila siku lakini hakuna operation. Hatuelewi serikali kweli ni nini. Tunaambiwa operation inafanyika. Na bado tunaona tu wizi inaendelea. Iliali tunaambiwa ati jeshi wamejaa huko wanapiga bomu msituni kwingine. Sasa tunashindwa. Hii bomu yenye wanapiga wapi? Marauga thirikari ikoretwo ikianirira uria wothe maabitha a mbirarũ na borithi matanyite gwika na uguo ekinaĩ acio makamenya uria thirikari ibangite. So mimi naomba kwa unyenyekevu operation iwe silent. Wewe kuambia watu watatoka tutapiga bomu hapa. Hapana, hiyo ni uongo. Utafuta mali wakora wako. Jaribu kuuliza wanasema ati wanajeshi mpaka wanangojea wiki moja. Na wiki moja already watu wanauliwa, ng'ombe inaenda, kitambo ifike wiki moja hakuna mtu hapa. Ama hii operation ni nini? Because tunashinda sasa ni serikali wanafanya operation ama wanafanya operation. Kwa muhano marauga rĩrĩa thirikari ĩrĩga kũria andũ mathame imamo-inĩ cia ekinaĩ nĩguo thirikari ihũrane na ekinaĩ na gũthũkangia cikaro ciao. Ekinaĩ acio mathamanĩire hamwe na mũingĩ wendi thayũ na kũrĩa rĩu mathamĩire ekinaĩ aya manjĩrĩirie kũnyamaria arĩa marakorire. Tunasikia operation iko Kapedo, iko Kashela, iko Mochongoi na huko hakuna mtu. So inafaa watu waliama kwa huko, hakuna haja waende wapike mahali hakuna watu. Kiumia gĩkĩ aikari aya a Yatia makoretwo mamũrĩkĩtwo nĩ ekinaĩ acio arĩa ũmũthĩ rũcinĩ maire mahiũ 100 hakuhĩ na matũra ma Korkon na Tandare kũrĩa mũngũrũrio ũratwarithio na mbere na ciatwarwo itũra-inĩ rĩa Ramacha. Ira mahiũ 100 nĩ marairwo na andũ erĩ mararathwo na rithathi na Jumaine mũndũ ũmwe nĩ oragirwo itharĩkĩra-inĩ itũra-inĩ rĩa Kagir na mahiũ 70 makĩiywo. Wapi Ruto, William Ruto? Wapi William Ruto? Wapi Muntigi? Kwa sababu Zawadi ile nataka Ruto kama rais wetu abe watu yetu asitube hata kitu kingine, atube tu amani peke yake. Hii nyingine tutajiweza. Hadui-inĩ ha Inooro TV, jitagwo Harun Njoroge wa Maina.